Agĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Kiambu tũkĩrĩa kwaria maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe na twĩ thĩinĩ wa mũciĩ wĩtagwo Gita Dairy. Rĩu thaa ndĩona nĩ Gita Dairy Breeders na hau nĩyo kĩũria gĩakwa gĩkwambĩrĩra. Tuuga Gita Dairy Breeders nĩkĩ? Nĩ tũgĩte rĩu ana tũcenjetie ũhoro wa ng'ombe na nĩ tũgĩte na tũciarithanĩtie ng'ombe ona cross breeding twambĩtie gwĩka. Ukoya freki yani ukoya Friesian ugaciarithia ukona murutĩre wa iria na imwe tũgĩte na tũkoya na ũgatukania na Friesian igaciara ng'ombe igĩthiĩ kana kũndũ kwĩna riũa igathiĩ kana kũndũ ana ĩtekuona irio nyingĩ. Na rĩu tũkinyĩte handũ ũgakora rĩu ng'ombe iria twĩna cio ithaa rĩrĩ ona iria twendeirie andũ nĩ ng'ombe iria tena cigeka wega. Ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ egũka kuga nĩ ngwenda kũgĩra ng'ombe njega nĩkĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora? Nĩ wega kĩndũ kĩa mbere ũthiĩ farm ya mũrĩmi. Thiĩ ũikare thĩ na mũrĩmi agũtarĩrie ng'ombe ciake mũrĩmi acoke ikare thĩ ũmwĩre rĩciria rĩrĩa wĩna rĩo. Nĩgetha agĩe na breeder mwega kana kũrĩa rĩgĩra ng'ombe ici kũndũ kwega nĩkĩ na kĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩrora? Ta rĩu ng'ombe ĩno ũrona ĩ haha nĩ ng'ombe ĩmwe nyendete mũno. Ng'ombe ĩno ũguo ũrona ĩhana nĩ tũroraga mũno ũhoro wa mahũngũ. Tondũ mwĩrĩ ũyũ wothe ũrĩ kuo nĩ magũrũ maya. Na ng'ombe ĩno kĩndũ kĩrĩa gĩcoka ana gĩthiĩ na kĩmĩteithie thĩinĩ wa ng'ombe ĩno yekĩra iria ĩrĩkĩra mũkamo ũyũ iria nĩguo rĩkĩrwo nĩ kĩrĩa nĩguo ng'ombe gocana ĩrĩkĩra. Koguo ng'ombe ĩno nĩ ũkora ng'ombe tondũ ng'ombe ĩno yathi gũciara thabarĩ ya mũgwanja. Na ng'ombe ĩno ũngĩmĩrora ũgĩũka ngwĩre ciarĩte maita merĩ nĩ ũgwĩtĩkia. Tondũ ĩno nĩ mbegũ ĩmwe yakwa ni ndehereire. Na ng'ombe kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno ng'ombe ĩno ndakwĩra nĩ mahũngũ. Kuma hau ng'ombe mũkamo. Kuma warĩkia mũkamo ng'ombe ĩno ũguo ũrona kuma haha nginya harĩa. Ng'ombe ĩno mũgogo yani igananĩirie. Ng'ombe ĩno hĩndĩ yani yagĩa hĩndĩ gwacana wa mĩhe mbegũ. Mũkuĩre wa mwana nĩ ũrabatara. Ng'ombe ĩno gũthimia mĩaka 10 nĩ gũthimia mĩaka 10 na kĩndũ nĩ gũciara maita 10 na ng'ombe ĩno bado ona igĩũka gũnengere ng'ombe ĩno kĩmiti. Ng'ombe ĩno yuma lita 40. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩkĩo twĩraga mũrĩmi amba ũke gũkũ gwitũ. Ũguo twĩre atĩrĩrĩ ũrenda ng'ombe hana atĩa? Nĩkĩ nyumo acagũrire kuga ithuĩ tũrĩheaga ng'ombe citũ AI? AI nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũhe ng'ombe mbegũ. Maũndũ nĩ mokĩte manyihĩte mũno na maũndũ magoka na mahũthĩte. Mũraigĩrwo YouTube yani ndagĩtarĩ agakwĩra mbegũ ĩrĩa ndagũkũhera ng'ombe. Kodi ĩrĩa ĩ harĩa gasturo karĩa ka mbegũ. Mwamĩcaji harĩa mũkona ng'ombe ĩyo life span ya ng'ombe ĩyo. Na ng'ombe ĩyo maciara marĩa ciarĩte. Na ndegũ ĩrĩa yani na ndegũ ĩrĩa ĩthiĩte na ĩkaruta mbegũ ĩyo. Tarũ 2 years back na tũrambirie ũhoro wa flake. Flake nĩ ũgĩte ng'ombe ĩmwe strong na ĩgoka rĩu nĩ ũgĩte ambia kũhũtũka ng'ombe ici. Na waciarithia flake na aca, waciarithia flake na Holstein. Waciarithia flake na ng'ombe ĩno ndune. Ng'ombe ĩyo ĩraingĩra iria na ng'ombe ĩyo ndĩrĩ handũ ĩroka atĩ ĩgatorio nĩ mĩrimũ. Ng'ombe ũgacoka ng'ombe ona ĩgĩciara ndegwa. Ũrĩa tũraiga atĩ ng'ombe nĩ yaciara ndegwa nĩ wakeheria nĩ ũndũ wa cost ya iria nakĩ. Ndegwa wamirera wega mĩaka 2 ĩrathi kilo 400 na kilo 500 ĩ ndegwa. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũkoretwo mwendeirie ng'ombe hihi nĩ mũgĩaga na after sale service? Niĩ ng'ombe ciakwa nĩ nyendaga gũcirũmĩrĩra na mĩgũnda yothe ndanendia ng'ombe ciakwa. Niĩ ng'ombe yakwa nĩ ngũceragĩra. Na nĩ nyendaga kuona ng'ombe warĩkia ũkuwa gwakwa wathire kũmĩiga atĩa. Na tarĩu andũ arĩa nyendeirie ng'ombe last year ndĩrendeirie andũ acio othe nĩ manjokeirie ngatho. Na nĩkĩo rĩu kuona famu itũ nĩ tũikaraga rĩmwe ũkona twĩna ng'ombe nyingĩ nĩ ciagũrwo nĩ ciathira. Na mũrĩmi angĩtua nĩ kuga rĩu nĩ ngũgũra ng'ombe nĩ meharĩrĩria marĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo eharĩirie nĩgetha uge nĩ ngũka Gita Dairy? Okay, mĩbango itũ nĩ twendaga rĩrĩ, twendaga hĩndĩ ya wabanga ni ũhoro wa ng'ombe ũtũhũrĩre thimũ mbere na mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ. Nĩ twendaga ũkĩo tũcerere tũikare thĩ nawe. Nĩ tũtegaga time ũrĩa tũthiaga na tũgakũhe. Nĩ tondũ na ciringi yaku harĩa wathiĩ wamĩruta maybe wathi waheo karoni kũrĩa yani bengi ya Equity nĩ woka nĩ watura wĩna ciringi 1,000 kana 2,000. Ng'ombe ĩno tũgĩkũnengera nĩ tũgĩrĩrwo kĩrũ kĩa mbere kwamba gũteya mbica ciaku watunengera. Tona wathi kwambia biacara. Na tondũ andũ aingĩ nĩ mahĩngĩca andũ mũno andũ wa ng'ombe. Nĩ wega mũno ng'ombe ĩno ũkĩnengera mũndũ ũrutire ciringi yake mũhuko. Agũcokeria ciringi ĩyo yani ũkĩra bengi yaku mũnengere ng'ombe. Ndũkana mũnengere ng'ombe atangĩmũteithia. Rĩu ithuĩ endi witũ nĩ twendaga ũkaha tũgũtarĩrie kaba ũtũrage atĩrĩrĩ niĩ mbia ciakwa nĩ ciarĩa kũhinga. Tũgagwĩra atĩrĩrĩ gũthũka harĩa Equity Bank wagũthũka kũrĩo nĩ manyitaga mũrĩmi. Na nĩ njokagĩria bengi ya Equity Bank tondũ andũ arĩa manoga gũkũ amwe nĩ matwĩraga ndaheo karoni harĩa na karoni karĩa Equity makũhe makwĩra atĩrĩrĩ ng'ombe wonete cigana magatũma mũndũ wao okorwo nĩ farm teno akona ng'ombe 2 ũgathi na mũgathogorana mbia ciao moyaga magatwĩkĩrĩra Gita Farm. We nawe makwĩra atĩrĩrĩ nĩ twakũhe mĩaka 2 tũrĩhage ng'ombe icio. Rĩu rĩrĩhaga na iria rĩrĩa wakama kĩmiti. Na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ andũ nĩ metĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ tũigĩrei mĩgũnda ona kũrĩ ona ũritũ.
tondu Equity Bank ni ikuharĩria na gũgweterera harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na Gita Dairy kana mũndũ ũngĩenda gũkinyanĩra Gita Dairy nigetha mahote kwaranĩria hihi no nyende tũnengere namba cianyu cia thimũ nigetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩaranĩria na inyuĩ. Famu ĩno itũ nĩ twendete ageni mũno, ithuĩ no gĩtura nĩ ũka gũthoma nĩ twambaga kũrũgamia maũndũ maitũ na nĩ tũgwetagĩrĩra. Namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 451 773. Thank you. Ndacokia ngatho. Maingĩ nĩ marĩa twarikia gũthoma na twĩcia tũkũkĩrengera hau koguo na gĩkũ kiuga ũtatiga ndakora. Thank you mũno. Rĩu eri endelea na wĩra ũcio mwega. Nĩguo. Famu ĩno ngũcia tiguo wamĩtigĩte. Ĩĩ ndigwo ndamĩtigĩte ndona nĩ yakũrire. Nĩ yakũrire. Rĩu ũmũthĩ nawe ndũkĩhũre thimũ mũciĩ bundi ambĩnde na gũthondeka kiugo. Nĩ ũgũthiĩ na kagombe. Haya. Ĩni. Ngone tũgwe haha njago. Ũcagũra kamwe hothi nako. Koguo thaa ici ũgatiro ndũngĩ rĩu nĩ gũka njũkĩte na ng'ombe ya gũkama. Bas, thank you so much. Karibu. Na nyuĩ mwende na wĩra mwega mũraruta. Thank you. Na ntwarĩkĩrĩria tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa o nginyagia kiumia gĩgoka itigĩra Ngai wa muoyo akũrathime ũyũ kuonyera Gĩtaũ amũgeithie mũno amwĩre cemani twaririe.